Andũ aya mũng'ethanĩro rĩ matige kũhenia andũ. President araugire nĩ kũigĩtwo ciringi bilioni 18 18 billion cia gũteithĩrĩria mũrĩmi wa kahũa na fertilizer. Ũrĩa kũkinyĩrwo nĩ fertilizer ahota kũrĩma kahũa gake wega. Araragia rĩ county ya Kirinyaga General Kasam Stadium in Kirinyaga County hĩndĩ ya kũrugũrio gwa Coffee Revival through Cooperative Societies Program. Nĩ aratwĩrire atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri Njoroge. Wona mwathikĩrĩria andũ a mũng'ethanĩro nĩ mũkũra njĩra. Tondũ andũ a mũng'ethanĩro mena ũrimũ. Nĩ president ũraugire tinie. This is foolishness. Foolishness nĩ ũrimũ. Nĩguo araugire. Na mena propaganda njũru mũno cia gũtũcokia na thutha. Na mũtongoria wa bũrũri ũraugire mũng'ethanĩro wĩna ũrimũ na wĩna propaganda cia gũcokia bũrũri na thutha. Tondũ president araiga atĩrĩrĩ thirikari nĩenda kuongerera ũkũria wa kahũa kana ũciarithia wa kahũa. Yes. Ume metric ton 50,000 iria ciĩkwo kwa ihinda rĩrĩ. Ikinye nginyagia 150,000 gũkinyĩria mwaka wa 2028. Nĩguo kuongererwo mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩmatwo kahũa ikinye hectares. Hectare nĩ nene gũkĩra ĩka. Hectares 150. Amu kahũa Njoroge kena mbeca. President araugire atĩrĩrĩ nĩ arathanire kũdirectĩte gwathana. Arauga mogarũrũku marĩa marathi na mbere kũrĩa gwa kahũa matigĩrĩre atĩ kahũa kendio rĩ 80% ya mbia icio rĩ ciacokerio mũrĩmi. 80%, at least 80% of coffee sale proceeds are paid directly to farmers promptly through digital systems. Taru kuracoka kuratuĩka atĩrĩrĩ kũringana na president andũ ethĩ nĩ marathomithio ũhoro wa ũrĩmi wa kahũa na gwatuĩka atĩ taru nĩ thirikari nĩ trainĩte arĩmi ethĩ young people 1,000 arĩa gũkũ nĩgetha matuĩke champions of coffee. Mũndũ agathiĩ agatarĩria arĩa tondũ by the kahũa kena mbia. Araugire atĩrĩrĩ coffee is earning farmers good money. 1 kilogram is now going for 150 up from 50 bob. And very soon thigwa nĩ mũtongoria wa bũrũri ũrauga very soon kahũa gekuma ciringi 250 nginya ciringi 300 per kilo very soon. Mũnini wake nĩguo araiga atĩrĩrĩ gwĩtwo Professor Kindiki araiga atĩrĩrĩ nona 2022 yes kahũa kaima ciringi 50 kilo. Nanyita ũmũthĩ ũtũ 2026 mĩaka ĩna kahũa karuma ciringi 150 nginya rĩa 60. Na ica ikuwe president William Ruto arauga kahũa nĩ gũkinya ciringi 300 kilo. Na rĩu kahũa nĩ karatigire gũthondekagwo tu o gũkũ Mount Kenya nĩ gathiĩte county rĩu 34. Njoroge president araugire ena bilioni igĩrĩ kũne arĩmi a kahũa mokĩrie ithĩi. Nona ithĩi iria ciĩkĩte atĩ o ũndũ ũmwe na kũgũra mĩngũrwa mĩhĩtũkie ya kahũa na macini cia rĩu. Niĩ ndeto ici rĩ cia kahũa rĩ Njoroge rĩ nĩ nyonaga senator wa Kirinyaga Mheshimiwa Kamau wa Mũrango nĩ mũteteri mũno wa arĩmi. Na koho nĩ gũkũ Kirinyaga na onake no mũrĩmi. Nĩ gwetha Kamau wa Mũrango oke acire ndeto irĩkũ icia kahũa na tũrania atĩrĩrĩ na no nyende manjĩre nĩguo ũguo mũrarĩhwo kahũa katiguo kilo ya kahũa mũraheo ciringi 150 kana tiguo. Nĩgetha Njoroge tũkorwo atĩrĩrĩ kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Haya tũthiĩ page 14. Hau nĩ ũkũngararia ndingĩũkararia Kamau wa Mũrango anytime na Kamau wa Mũrango nĩ tũgũgũcaria oguo waigua nĩgetha ũhoro wa kahũa rĩ ũtũtarĩrie kana nĩguo tondũ nĩndetwo kũmenya mũno. He justice ũretwo Gatembo wa Kairũ Jaji justice Gatembo wa Kairũ arenda atĩa rĩu no ũkore mũnene wa president wa igoti rĩa